magicira wega na mutaratara na ungi witagwo Githua Koine wa Macharia na mwagaithio ni mundu gwitwo Ani wa Muratha itanamba kuria kiuria kiurite reke ngurie kiuria urorio ni muthuri witagwo Mukiebe ati torie Jeremia atiriri gatiba ya kiama kia Jubilee irauga ati uhoro wa munini wa mutongoria wa kiama na munini wa mutongoria wa bururi maundu meri wa mbere ni twathire na tugikia kura 2013 de munini wa Musalia Mudavadi na ukiambiririo propaganda ni andu aria mendaga guthukia ritwa riakwa kiuga ndo mwikeirie kura makuga ndi mwikirie kura magithondeka polling station itagwo Ndurumo itariho na uhoro ucio githie kahinda riria uraigua wa kiaria ndeto icio twirigaine nake na agicoka ndeto-ini iriku icio na he mwanake wanjiririe ati ungikaigua mundu rauga ati ndwaikirie Musalia kura ri gatagati ka matu gake hatire kindu tondu mundu wina kindu gatagati ka matu ri ni akurorore ni kuri Ndurumo gutire thiini wa Ndaragwa kio ni ikagiria kura tu kanyagia Musalia ri na kura kanyagia wa mbere wa keri ni twathire igoti-ini tugithita ndurika icio ni ndarihirwo ku mundu kuga ndeto iyo ri no ega ucokera haku ndari na kindu gatagati ka matu. That is the genesis of that. Uri ungi ni u ona ndiroe mugundo ri bithi ni wa Gachagua ndiroe ni wa mwari wa nyina uthi urenge miti utige kuima ndu thitima murimo uria Kenya Power egeretie aikonwe mwenye nwene miti iyo thitima ni turekera ku no mugunda waku niguo ugiritie andu makinyirwo ni thitima to no aregire kurenga miti no handite miti barabara kwanza ndu handite mugunda waku handite barabara ini ngutie kwaria ndeto na ndigitemwo nigitio to tutirenda bara na tutirenda cira ndugutema miti no iriho no handitwo road reserve aiko nyumba no mimurago bara tutina hiyo cio but it is in the road reserve no ndireciragia no mwari wa nyina to mwari wa nyina ni ahurirwo thimu na akauga ni aguka gwika ate kurenga no ikoni yaku ukiri mutongoria wina ngerekano njuru gwitu ati uhandite miti barabara na ni ugiritie andu maheo thitima niguo ne cia uka kwaria inoro turekira kilomita 160 thitami na tigoitiriria gwikira ni uruka wone uhoro wa gatiba gaka na by the way ndie ndagugera njira iyo no athoni akwa maumite kia mabara ndigukiria hau tondu ni wigia kia mabara na haria uria hatari no gwira no ndui ni ndeto itari na kiguni nikio de itarenda guthira hau gatiba ya kia mari oria yugite ucokeria gikebe oria yugite ri aikoni yugite ati gite kia deputy president no kio kiagire kunyitwo ni deputy party leader uguo niguo kuri tungithie tuge ati ni tweheria andu aria mathire UDA thiini wa kiama ri nitakuga atia nitakuga atiriri gatiba ni agire kurumirwo uria yuga ya Jubilee no wega gukikuria meciria mandu aria na ngwiciria ni onderetire atumaga deputy president yemwe mikiha haria ndimuthomithia hani ndimwire atiriri gatiba ya kiama ndiri iguru ya political parties act na ndiri iguru wa gatiba ka bururi watho ugite atiriri ungitiga gutwika ngania wa bururi angikorwo no atiga gukorwo ri mumemba wa kiama no ti gukorwo no warekia giti gia kiama koguo hau ona tutingiruta wira tocio na tutina thata icio tondu wira witu kuma ria twambiria ginya guthii gucaria raira ni atia tungireka bururi ukorwo uri stable tuthie na mbere ndayo wa bururi ungicaria atia huithu tu tuthii gucaria bara ya guthii gucaria bara na andu ngora ucoke joke juge atiriri oringi turi na bata wa kurutithania wira na andu aria mangiteithia bururi uthii na mbere tondu solution ya bururi uyu ndikuoneka na kwaria maundu maingi ona ndikuoneka hari miario ri haha itarenda kuga yumanie na ndamigwa mwathia giteta na ni ndaigwa nginya kanini kega giteta uria makubangirwo umuthi musabara ucio muthuri uyu auma ndagika icio ingi uria magire guka kwirwo miguu yothe tukwerekeria kwijona ni tondu ni kuri na gukuria marakuria matura na makauga atiriri tutiri na bata wa kiria mutongoria reka riu ati bata ni mundu uri urumireire ta wiurie mugikuyu aridiusitwo ati ndari na bata wa ukuria wa matura kiria kiri na bata ni
uria urumireire na thina urauma mwathi ni aratwarire division kuria ni ndireta division ya Kanyagia handu etagwo Kanyagia matiagio nake okia round no ucio ru tugo nduri urendekana turendwo tuhure oteti haha niho andu makwenda mamenye tungiruta wira wa kuhuraga oteti o twathurwo ati mwarikia guthurwo uria mweka ni gucoka kiharo muhure oteti mumenye gutire kindu gigakura right na ni wakuga atiriri o ringi ithui ni tuheo gitio woria in whose hands niko igora higa in whose hands is this country better moko maria mangikorwo mari hori ndiuria ndingiuga no riri mundu ni aroragwo riria mundu arakarite muno ri ekaga atia hindio ucio niguo nduragire guteithia ugicaria mutongoria agikorwo arakarite muno uthiaga gwakwa kona chuma cia reri ni cia konywo ri mundu ucio murore uguo na ngikorwo ngwareka muno ukona ndogo yauma mwena uri ungi ndogo ekomburuka ri onake murwe na ndire uyuri ungienda mwaki kana mundu ukungurika athie atame makinya 10 athie uguo acoke agicoka haha maraka ni mathirite tukageithania kana ni kundu tuguthie na guku twaumugurukio twerekerio na guku twerekerio na kuria kungi miaki ni weo thibitari iria itari ndawa nicio turacheria kanitha nicio icio ni ichurire lazima tuchunge haya mheshimiwa ndego wahutio no muhaka guhe right of reply of course na joke gurie kiurio takiu guretie mheshimiwa kionidikio kana direct no ya NDC rari hafujo ni ndo wa higo kioneka ta deputy president ukoro kihagurwo ta munini wa mutongo deputy president ndai nafatana kiama kia Jubilee maroke bomuinga taru ucio noke deputy president ni na kiama giake nena kioneki giake mugunda ndahandire miti tondu ndahandire waru ngihanda karati igithokera mugunda tondu gutire barabara okay njirigite guthie kuo guthika mama witu twakuire mwiri na macereta ndakuire mwiri kilomita icio gutire bara mheshimiwa agore tukumeka kenda muthenya uria kuriuka mujumbe ake barabara nitukwanjia kurima tutinie miti aiko kwi miti barabara ni ya muingi ndukunindiro gutha rwa mundu gacuri aiko kwi miti barabara umecio ni maeni utinie miti na namba igire Kenya Power nere kindu gitagwo relief gutire mundu ngenda kuhitokia thitima ni munene nda thitima na gutire handu ekuhirire mundu ucio ni miti ikwoto thitima gutire bara gutire mai gutire kindu kuri okay kuwara uga gwathoni yake ria urira nyina watwana na no mwana witu muiretu witu ainuke yari kwiro ria wake na kuinuka hari okira yari kwira kumo haria gitoe oke oguo aingire gaturire athi oguo okwao aguthie nywe maundu macio turutite mukaina BBI mukaina ngeithi na gutire kindu muinukiria andu andarago njugi atirire ngirikia ni augire ati andu a EDA nio makoragwo makiya kuria mbeca cia covid irairwo atwire ni andu kwa UDA marahire ku president akiuga thiku 21 areherwo report thire okane mwaka mugima president akiuga ni bilioni 2 muthimu ira president atwire andu a UDA ara mayite bilioni 2 o muthenya reke tutige gwita andu aici mundu uria wiyite oho akundikwo thutha wa wira kurutwo utire na njugi atiriri president tu okauga no akunengera Kenya no akanengera mundu ugathurwo na muingi ndeto ici cia gucambia ndwa ko ndwendete mundu utithio githa mundu muici nduri na wira ndu ndathiete akohwo ndeto icio no icio cia jamba na ndereje mheshimiwa atiriri president witu Uhuru Muigai wa Kenya atari riria atamwenda koyo tondu riria president yenda guteithio ri uyu matiari na kere kwa mucaria makimuhura aigirirwo igenyo njuru muno cia uragani cia kunyita ire tukia hinya no thothu amuthurire ona igirirwo igenyo icio to no twendaga kumuhe mweke ona mheshimiwa ni we kwina andu manerwo ni moraganite na magatwarwo igoti ni magacoka makainuka no tutiaugire tondu ni waigirirwo kana wathitwo kwi mahitia wikite koguo ri tukianjia ndeto cia kuigirira andu igenyo ri mheshimiwa kionira gakorwa laini nio aikorwo kwi mundu uyite gacuri na ndiraugire aiciri meka miti no igua ni twirwo cia covid ri irairwo nu ni twirwo ici 2 bilioni ri irairwo nu no tutikwenda kwirwo ni ciyetwo tukwenda kuigwa mundu ni oho ni undu wakiria kitate no president akanengera Kenya mundu ri ugathurwo ni muingi wa Kenya na ndakorwo na choice by the way yake ni ceremonial his role is pure ceremonial ni kungania ni kionengere one yu uri thi na mbere ono gajuga atiriri ni kuinuka tukiinuka ta wire mujumani mwekiwa
arumĩrĩire ithandũkũ kĩro gĩtũngane na andũ arĩ mũtongoria na ndangĩgĩta ngari. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting powder.